Riboti cia kĩeha cia GUCAKAYA MOI irokire gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa mĩhaka ya Kenya na njĩra nene. Mũingĩ arĩ hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte magĩcaka GUCAKAYA MOI. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmũririkana ta mũtongoria njamba harĩ ũtungata wake harĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. President wa Tanzania kũhetũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter Ndagĩtarĩ John Magufuli agacaka gĩkuũ gĩkĩ akĩririkana Moi nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra kũmatia ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania. Gũkũ nake mũtongoria wa Burundi Pierre Nkurunziza akĩandĩka ndũmĩrĩri yake akĩũmĩrĩria bamĩrĩ ya Moi hamwe na akenya. Munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩheana ndũmĩrĩri yake nĩaugire bũrũri nĩ worwo nĩ njamba na mũtongoria ũrĩa rutanĩirie na njĩra nene. Gũkĩririkanwo atĩ Ruto ararĩ mũrutwo wa Moi kĩũteti. Kanjũ ya magavana kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wayo Wycliffe Oparanya nao nĩ macakaĩte GUCAKAYA MOI makĩmũririkana nĩ ũndũ wa gũturĩra aingĩ ao njĩra ya kĩũteti hamwe na gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. President wetu ambaye ametuacha na sana sana kwa philosophy ile yake alikuwa anatuambia kama tuko wadogo ya peace, love and unity. If there is any peace that we enjoyed, it must be during the Moi era. Nayo kanjũ ya atongoria ya Rift Valley oro nao nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa ũmwe wao makĩririkana Moi ta mũciari ũrarĩ na wĩigĩrĩrĩki rũrĩrĩ-inĩ rwa Kalenjin na kĩo gĩake kĩnene gĩa kũrehe ũthii wa na mbere na makĩria kaunti-inĩ ino ya Nakuru. Nyayo hospitals, tunakumbuka maneno ya maziwa ya Nyayo. We know his slogan no peace, love and unity, hasa people ya Nakuru. Tutamiss uongozi wake, lakini sisi tuliobaki kama sisi viongozi tutaika mfano yake kwa sababu ya kazi ambaye uongozi yake ilitupatia. Mĩtaratara nĩ mĩingĩ ĩrĩa yendekithĩtio macaka-inĩ ma mũtigairĩ Daniel Arap Moi kuona ndararĩ njorua hoka nĩ maũndũ megiĩ ũteti no nĩ nginyagia maũndũ megiĩ ũtungata wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ithera wa Gĩcohi.